na sio wanaongozwa na inspector. Tukiambĩrĩria kaunti-ini ya Naikuru, mambura maya matongorio ni gavana wa kaunti yo Kĩnũthia Mbũgua, ũndũ ũmwe na kamishna wa kaunti yo Joshua Nkanatha. Wanaofuata ni mambura maya atongoria ni manĩrĩirie atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake ni magatabania mũcemanio wa kĩũteti kĩharo-inĩ kĩa Afraha mũthenya wa Jumamothi. Ũguo ni moririe mũingĩ ũkĩyumĩria kwa ũingĩ na kũmanyita mbaru. Mtukufu Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na naibu wake tutakuwa nao hapa Nakuru, watakuja kufanya mkutano wa hadhara. Tunaomba wananchi wote wa Nakuru, sio Nakuru town peke yake ama nini, Nakuru West, Nakuru County mzima, mkuje musikize hotuba ya rais na naibu wake. Na kuo kaunti-ini ya Mombatha, gavana wa kaunti yo Hassan Ali Joho niwe ũgũtongoragia mambura macio, kuria menereirie itua rĩawe kũgirĩrĩrio kũingĩra kĩrugũrio-inĩ kĩa mũgithi wa kĩrĩu. Mwena wa Mombatha akiuga ararĩ na kĩhoto nĩ amu niwe mũrũgamĩrĩri wa kaunti yo. Niwakumbushe katika siasa, yule aliyoko pande ile leo ndio atakayekuwa pande hii kesho. Mimi nimesema I am not going to ask for any favor from anyone. I am going to say what is right. Sivyo? Lakini sio kwamba wewe ukichukua msimamo huu unaambiwa wewe ni mkosa heshima. Kivipi? Oho Joho nioririe mũingĩ ũgathingata thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Tukĩhũgũkĩra kaunti ya Tharaka Nithi, mambura maya matongorio ni gavana wa kaunti yo Samuel Ragwa anyitanĩire na kamishna wa kaunti yo John Ayeda. Ayeda ni ameneririe kĩrĩa augire ni mũingĩ kũheo mũkana wa gũgathura atongoria amwe, akiuga mũndũ wothe arĩ na kĩhoto ya gũgaikiria kura mũteti wothe angĩenda. Yaani serikali inaleta kule pigwe, watu wapige zile wanataka, wapigie yule mtu wanataka apite aende kuwaletea maendeleo, lakini si kutumia kifua. Tukimurega kaunti ya Kajiado, ona thegia atongoria ingĩ gĩcigo gĩkĩ kwaga gwĩkinyia mambura-inĩ maya, gavana David Kedienya niwe atongoririe mambura macio, kuria oririe thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ya kaunti ngũrani, akiuga iria iraheanwo kwa ihinda rĩrĩ itirahota gũkinyanĩria mabata ma Akenya. Na kuogoko kaunti-ini ya Nairobi, gavana wa kaunti ĩno Dagĩtarĩ Evans Kidero ni atongoririe mũingĩ wa kaunti ĩno harĩ gũkũngũĩra mambura maya, mũthĩ wa Madaraka ũgĩkũngũĩrwo mwena wa Babadogo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rwaraka. Thĩinĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataru wa Mwangi.